Angĩkorwo wĩna mũcumarĩ waigua no wongerere bamĩrĩ, tũgoka tũgĩikagia kĩrĩa wĩna kĩo. Haha nĩho tũkũiga nĩ ũndũ wa tũgĩthaa mũndũ gũtũnyitĩra, tũgetha mũndũ ũmwe atũnyitĩre. Haya, ndĩrenda Dadi gwatia mũcumarĩ waku na magua wanjĩrĩrie nĩ ũndũ wa gĩtĩo tũkĩiguithĩrie twĩ mũno thutha waku wacia waku. Wewe wagwatĩria mũcumarĩ gũtĩra haha igũrũ, wagwatĩria mũcumarĩ. Nauliza uko tepe gani? Haya DJ. Athuri ake na ngofia nĩ tũrute hei, athuri ake na ngofia nĩ tũrute hei. Wagwatĩria mũcumarĩ ũgwatie. Aya othe twĩhaha igũrũ to make sure. Aya othe twĩhaha igũrũ to make sure nĩ twagwatanĩria mĩcumarĩ. Na DJ tũhe karwĩmbo.
urukoro na tukwendete uruka urukoro gayenda no tukonana kuiguru bye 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 kwaheri. Bye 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 kwaheri. Urukoro na tukwendete uruka urukoro gayenda no tukonana kuiguru bye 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 kwaheri. Uruka urukoro na tukwendete uruka urukoro gayenda no tukonana kuiguru bye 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 kwaheri. Tuteithia naguo na wikash hatena kabox aithu ni chairman witu no uke haha ogaikia kile wina kio ale makwenda namba ya mpesa ni ukorwo ngimahe ale makwenda namba ya mpesa ni ukorwo ngimahe no kamuiria ndi muhete gwenda tukona moment of silence dakika ĩmwe tu moment of silence turute nguvia ithuothe oka dadi karibu sana oka haiguru soka iguru igenda soke ni kama ndirera ndio soke ya tukona moment of silence tuhoera family no higa na dayo maguo mukora mbere na dadi tafadhali tuyotheriria na sisters ya tukora mbere na dadi atogoretio haya thank you eke roa aigirire ora iro aro wega wando ina kiu Magua and the sisters, all the family members, Magua sisters, brothers, cousins, mukoroha aigina ya mbere. Thank you. Haya, renda nagitio kinene tukona moment of silence tuinamie mitwe itu athuri othe turute nguvia tuhoere family ino o ndagika ĩmwe tafadhali tukire ithuothe. Thank you very much. Tuakilia matawa DJ, tuakilia matawa ni tutakuwa tukijina mbele. Chairman, thank you very much. Kuna arata, investors arata kama ade, amoru kwa Magua, assistants ya Magua. Na ni mambo mengi na kusumali na kulehete. Na hicho kwa Magua, you know. Afadhali investors mauna tasio le.
Mũrĩetĩkĩria tũke haha mbere nĩgetha tũrute mũcumarĩ, arĩa mena cash tũkie haha tũkũmũrika organize, arĩa mena M-Pesa ũke tũmũhe namba tũkorwo tũgĩgũthomera namba. No before ũguo wendaga our apostle auge kiugo kĩmwe kũrĩ family na kũrĩ aini nĩgetha tũkorwo tũgĩthomera. Karibu sana Pastor. Mwathani Yesu, ngeithia gĩkorwo nĩ ũranyona, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's my boss. Tũgĩe na ihinda rĩa gũkira. Wora negena nĩtũkwenda kũigua o kiugo kamũhari kamwe ga kiugo nĩgegũkũguna nĩgegũgũtũũria. Wa mbere ndarehe macakaya makwa kũrĩ bamĩrĩ ya Kĩoi na njĩra ya kũnyihia mũno. Nĩnjũĩ ti ũndũ mũhũthũ na nĩnjũĩ ũtwakia tawa ũyũ nĩ kuuga atĩ mũtũũrĩre wa Kĩoi nĩũkwenderea gũcangarara ona kũrĩa athiĩte kwĩ ũtheri gũkĩra gũkũ tũrĩ. Nĩngũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 1, Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 23 rĩiga ningĩ itũũra rĩu-rĩ rĩtirĩ na bata wa ũtheri, rĩtirĩ na bata wa kũmũrĩkĩrwo nĩ riũa kana mweri, amu rĩrĩ nake Ngai-rĩ ũtheri warĩo-rĩ na tawa warĩo-rĩ nĩ gatũrũme ka Ngai. Mũhari wa 24 andũ angĩ magathiaga na ũtheri warĩo nao athamaki a thĩ makarehaga ũtonga wao thĩinĩ warĩo. Tũkuuga Kĩoi rwahurũka ũhoro rwa mama wega kuuraga, tũtikũria Ngai ciũria tondũ nĩaratũhete wĩ mwana, wĩ mũrũ wa maitũ, wĩ mũrũ wa baba na wĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa bũrũri, wĩ mũini na nĩtũgũtĩĩa Ngai tũgĩcelebrate mũtũũrĩre waku. Kĩoi ũra mama wega kuuraga, reke ũtheri ũtũũre ũkwaragĩrĩra na ithuĩ twatigwo gũkũ thĩ tũhane tawa karĩma igũrũ mĩtũũrĩre itũ o ta ũrĩa Ngai arakũhete kĩheo kĩa magegania kĩa ũini. Ibuku rĩa Thimo 18 mũhari wa 16 ugaga kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩheagwo na nabathi thĩinĩ wa thĩ gĩgatũma ĩtĩkĩke maitho-inĩ ma anene. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mwena kĩa ũthingu, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, twagũthukĩra ngatho ithuĩ ta mũtararĩko mwega wa nyama njino. Tiwe Mwathani ũratũmĩte Kĩoi, nĩtiwe ũratũmĩte aciarwo mũciĩ-inĩ wa nyũmba yao Jehova Ngai, nĩtiwe watũmĩte nda ya nyina Mwathani ĩmũkue Jehova Ngai, nĩtiwe watũmĩte aciaranĩrwo na maguo na rehani na Jehova kĩmeke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndagũthukĩra ngatho Mwathani nĩ mũthenya ũrĩa aciarirwo, nĩ mahinda marĩa ũramũhete gũkũ thĩ, ona mũthenya ũrĩa arahurũkire kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Nĩndagĩkwenda nĩndagũtĩĩa, wĩ Ngai mwega, nawe Roho wa Kĩoi kũu ũrathire ũtũũre kũnoma wega kũrĩa kuuraga, ũtũũre na thayũ na andũ anyu gũtirĩ thirĩ menaguo nĩ ũndũ waku. Twahoya Ngai omĩrĩrie ngoro ciao makĩria mamu wanyu. Ngai Roho wa Ngai oke athuure ngoro cianyu, mama wanyu, arĩa nyũkwa, arĩa thoguo, endwa aku, ona mũrũguo harĩa arĩ kana mwana waku. Jehova Ngai rwathuurĩra na ngoro-rĩ matũmĩre tu Roho waku mũtheru, mahe hinya waku. Nĩndagũkora nĩndagũtĩĩa, wĩ gĩkuũ-rĩ rũbara rwaku rũkoragwo kũ, wĩ gĩkuũ-rĩ nĩũgwathĩkĩra mũgambo wa Jesũ Kristo. Ibuku rĩa Johana 5 mũhari wa 24 arutwo nĩmaroririe Jesũ atĩrĩrĩ, noyo gĩkuũ kĩrathĩkĩra arĩ Jesũ mũrũ wa Ngai. Tũgagĩthoma ibuku rĩa Johana 11 atĩ Jesũ nĩarathire kwa Lazaro, ona mũthĩ nĩoka gwa Kĩoi na acerera ngoro cia andũ ao, atĩ ũyũ nĩwe wathana tweherie ihiga rĩa gaburi. Jehova nĩwe wathana tũmohore itama cia nguo cia ikuũ. Wĩ gĩkuũ-rĩ ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa nyũmba ya Kĩoi, nyũmba ya Kamande, nyũmba
andũ aya mamu wao arĩa maciaranĩirwo nao arĩa metanĩtio nao Jehova Ngai ona thĩinĩ wa aini we gĩkuũ-rĩ ndũrĩ na hinya we gĩkuũ-rĩ nĩtwagũkania we gĩkuũ nĩtwakugĩrĩria nĩtwakũingata tondũ we-rĩ hĩndĩ ũcio arakuire-rĩ arakuire mũtharaba-inĩ na arakuo na arariũka na nĩwe Jesũ we nĩwe kũriũka we nĩwe muoyo we nĩwe wĩna ũhotani Jehova Ngai arĩa matũthikĩrĩirie-rĩ matũmĩre na kĩoi nĩ agatake Mwathani ũnaociarĩra ngoro ciao ũteithie gũtara matukũ maitũ tũkũmenya atĩ tigana ũrĩa tũtingĩtũũra we Ngai we mwĩgitio witũ nĩwe hinya witũ nĩwe ũhotani witũ mũthĩnjĩri mũnene nĩtwakwenda nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwagũthiĩ na njĩra nini Mwathani na njĩra ya kũnyihĩtie Jehova atĩ nĩũgũciarĩra ngoro ya nyina wa magua atĩ Mwathani tũtigũthika gũtirĩ mwana ũngĩ ũgũthika mwana wake wa kahĩ na gũtirĩ mũciari ũgũthika mwana ũngĩ Jehova nĩkĩo twagĩgwĩta nĩ thengiũ tondũ wĩ Ngai mũiguaga twage mĩbango yothe Mwathani na ya thasti kĩgongona-inĩ gĩaku wĩingĩrĩre mũciĩ wao tuugĩra ngoro ciao Mwathani nĩtũrathimithia andũ a wendi mwega arĩa matũnyitĩrĩire arĩa mokĩte na njĩra ya magegania tondũ mekaga maũndũ mega na ma ũthingu wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũhana tawe o gĩkuũ Mwathani nĩkĩrĩ ũriũkio reke nyũmba ya kĩoi Jehova Ngai yamũkĩre ũriũkio tondũ o gĩkuũ nĩgĩtuĩkaga kariũkio no Jehova wĩ mwega ũgĩka wega no gĩka ũũru ũraugaga atĩrĩrĩ Jehova Ngai atĩ ibuku rĩa Isaia 14 mweri wa 27-rĩ atĩ ũrĩa wĩcirĩtie kũhingia nĩũkũhingia gũtirĩ mũndũ ũgĩkũgiria ũngĩtambũrũkia guoko gwaku-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkũnja tũmatambũrũkĩrie hinya waku ũhotani na maũndũ mega Jehova Ngai arĩa megũkũ-rĩ mekĩre rũũri thithi-inĩ wao atĩ a Mwathani nĩmegũtũũra mĩaka ya kĩrathimo megũtũũra bũrũri ũyũ meganagĩra mawĩko maku mega wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe in the mighty name of Jesus we pray naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩikaranagia na hingo ciothe tene na tene amen. Give me joy, give me E, give me S, give me U, give me S. That is get to Apostle Prudence Jackie. Shalom. God bless you. Thank you. Glory Apostle wega. DJ kwenda andũ aya makiuma stage ũtuĩke rwĩmbo rwa mũndũ gũtokio YouTube na rwĩmbo nĩ waku rwĩmbo nĩ waku rwa YouTube tafadhali. Okay, DJ ekĩra rwĩmbo rũu nĩngwĩhoya aya me haha igũrũ mũndũ ũmwe na mũcumarĩ wake nĩgetha ũkorwo he ũmwe na ageni specific naguo na kamande ũtwĩre nĩgetha moke haha matikauge nĩmokire. Thank you. Aiko ageni kĩtsama ithuĩ tũnjĩrie haha tena box na namba ĩrĩa tũratũma nĩ ndora mena M-Pesa maiko wĩna cash tafadhali ũraikia haha kabox-inĩ ya Kenya Chairman na aiko wĩna cash wĩna M-Pesa namba ya M-Pesa ĩrĩa tũrakorwo tũgĩtũma support nĩ 0721 51 30 48 orĩngĩ nĩ 0721 51 30 48 Kate tũraikia haha tiga kũrora thimũ orĩngĩ namba ĩrĩa tũraikĩria nĩ 0721 51 30 48 inaitwa Sospita Kioi. Hivyo Sospita Kioi. Ona mea iguru chama kwa mahali mlango-inĩ wajia henda ni wa corona kiungo kwa wikia aikia ngine. Thank you very much. Nigena mundu akiuma DJ tutikome DJ ndirita ruboru mundu akiuma aikia haya oya chairman thank you wamare oya thank you very much. Mundu wothe wina kindu nda support kwa ĩno na ndu murata ukaitukia kabox-inĩ na arĩa maratũma thimũ-inĩ namba ũrĩa ingĩ nĩ 0721 51 30 48 0721 51 30 48. Haya ukaihenya ihenya twĩkĩrĩrie ukaihenya ihenya arĩa othe tũroka DJ nĩwetetereire orĩngĩ arĩa marauga namba ya Kioi ĩrĩa tũratũmĩra support ya Kioi nĩ 0721 51 30 48 Elta Sospita
Jerry. Ndio tutakao kwa ina namba ya Mungu Jerry. Ndio namba ya kwa support. Wala asio mbaya tu kidogo. Kwa watu hapa. Oh. Wakia kwa suicide ndio kake Thank you.